Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mawatho ma mwanya kũrĩa minista ũgima wa mwĩrĩ ADEN DUALE kinyĩtie kũheana mendekithia merũ harĩ ũramati wa thogora ya thigara na indo ingĩ cia gũthondekwo ikĩhũthĩra mbaki na nicotine. Some of them we have sent to government chemist, to the DCI forensic lab, and he has confirmed to us that some of them were not ordinary. They were laced with drugs. Haha DUALE acakaya wongerereku wa ciĩko cia ungumania harĩ kũingĩrio gwa thigara na indo ici mũgarũ na watho kuma nja ya bũrũri, rĩu agĩtarĩria atĩ indo ici ikoretwo ikĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na maabitha thirikari kũrĩa hehetwo. We must not allow them to bring into our country. And just like many things, they are also connected to very powerful people. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ ũritũ wa gũkinyanĩria mbara ya thigara itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũmwe na cica. Ha DUALE agĩtarĩria atĩ ona rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũkĩritũhia kũhũrana na indo ici. When I started regulating, let me say it, somebody went to court and gave me an injunction because I really wanted to bring a reform to the whole tobacco sector. And but that does not stop me. Mbere ya kamĩtĩ ĩno DUALE nĩ arĩkĩtie kũheana mendekithia ma mĩcoro na mbica iria ironania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara kũrĩa cihũthĩri nĩ irie kũgathĩkwo mbagiti-ini cia thigara ikĩongerereka gũkĩra ũrĩa irĩ ũmũthĩ. All tobacco products packages to carry bilingual health warnings that are prominently displayed in terms of the specified size. Global worldwide over, especially the global north, they are also imposing very stringent regulations regarding use of tobacco and tobacco products. And therefore, many of the manufacturers of tobacco and tobacco products are shifting to the global south, where the regulatory framework is a little bit weak. Ministry ĩno ĩgatarĩria atĩ itanya rĩayo inene nĩ kũnyihia ũgucia wa thigara na indo ingĩ harĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu ikĩgiritania na wongerereku mũnene wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa cancer, makĩria cancer ya mahũri na cancer ya mũmero. If we allow the industry players and manufacturers to have their leeway and their field day, then they will encourage more of our young people to get indulgence in tobacco and nicotine use. Harĩ Kameme TV, Retorako ni Bataro wa Mwagi.